weekend njega ari muthenya wa juma tatu muthenya ratu ko tukirunga uhoro wigie mare mara kwa magithi na mbere ngwira thini wa kiharo yote ti muthenya umuthi atuko tukirora uri ya maundu mara ikoro makigariura ririkana kwina muhu ati munini wa mutoguria wa furino ye Dr. William Ruto na muthuri ti Raila Odinga mahoto gukorwo makinyitana no uhoro uyu ndu urekirwo mukode mana maji maingituko tukimarora uhoro wigie guthondekwo gwa ciama njeru ririkana kwina one Kenya Alliance ile rakuriro igithondekwo ni ateti matiganite agoko bururi-ini mana mangi maingi tukorwo tukimurika na muthuri ti Muruko wa Wanjiru no ete nake muthenya wa umuthi Muruko wa Wanjiru ni mwanake munini na arakorwo akihurania giturwa kia MCA kuria mwena wa Sigona Ward no ni gukorwo agitutaria mana mangi maingi ririkana twi live thiini wa Facebook na twi live thiini wa Zuku Channel 22 tutumire woni waku twira uratwirorera wina ku we urakorwo ugiciria ati uhoro wigie migarire ya kiuteti iria irakorwo igithii na mbere guothe bururi-ini ritwa rĩakwa njokere o rĩngĩ nĩ njoroge wa gĩcindi ngorwo ngĩhe kanya Muruko wa Wanjiru akorwo agĩtũgeithia nĩgetha tũkorwo tũkĩanjĩrĩria tabarĩra itũ muthenya wa umuthi Muruko wa Wanjiru karibu sana asante ndakĩna mũno nĩ gũkuona muthenya wa umuthi Muthenya na wakinyanĩra Sigona kuhana atĩa Sigona gũtirĩ na ũru no mbura Sigona ĩ mwena ũrĩkũ Sigona ĩ mwena wa Gĩkũyũ constituency Kĩarawa sub location nĩguo na Sigona ngwĩciria no twĩre nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩega na Sigona tũiguagwo Sigona nĩ ũkĩambata na Wayakiwĩ Wayakiwĩ ũgĩthitarĩ mũru twetirwo Sigona nĩ gũkorwo na ithuĩ tũgunĩte Sigona Golf Club nĩ harĩ Sigona Golf Club hau nĩho ngwethaga nĩkĩo twetirwo Sigona Ward nĩ ithuĩ na Sigona Golf Club koguo Sigona nĩkũrĩ Sigona Golf Club nĩ tũkuona kambuni nyingĩ kũu tũrĩ kambuni ya mĩgate ĩrĩa tũrathondeka maski twĩna kambuni nyingĩ mũno Sigona aiya mũrathondeka maski onagĩtũrehera ona ithuĩ maski tukĩone nĩ atĩa hingo ĩyo ĩngĩ ngĩũka nĩ ngũmũkĩra geithia mwĩroreri na kamera ĩno thengi mwĩroreri wa 3 stones ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni ndereti-inĩ ĩno na mbere nyambe ndũmera mbirambi cia macakaya o hau nĩ mba mũciĩ na mũtumia ũyũ tũtigĩte nyina wa Sidera mamu wa nĩ atũtigĩte nĩ ahurũkie ũhoro ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ya macaka ya gũtũma o kuma haha nginya Kandara kwĩ Mr. Njuguna PGM onake nĩ atũtigĩte nĩ ahurũkie ũhoro thengiũ mũno makĩria ona niĩ ngakiuga pole sana kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endo wa ihinda rĩrĩ Muruko wa Wanjiru tũkoragia ũhoro wĩgiĩ Sigona we ndĩrona wĩ mwanake mũnini mũno makĩria ũrakorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩhũrana gĩturua kĩa KMCA nĩkĩĩ gĩa kũgucĩrĩria gũkorwo kĩngĩkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa gĩturwa kĩa KMCA kana thĩinĩ wa ũteti kuona gũkũ bũrũri-inĩ no tũrakorwo tũkĩona mbeũ njĩthĩ mũno makĩria makĩingĩra thĩinĩ wa ũteti nĩkĩĩ gĩa kũgucĩrĩria we nambe gũcokia thutha hanini ndarĩ mũrutwo kũrĩa Jordan College Thika na nĩ twarĩ na ithurano na nĩ twarũagĩrĩra itĩ ngũrani na niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa sports na entertainment na twĩ kũrĩa Jordan arutwo aingĩ nĩ magĩire wĩtĩkio naniĩ na kũgĩa na wĩtĩkio naniĩ nĩ kuga no hote kũmatongoria ũndũ ũrĩa ndekire ngĩmatongoria kĩrĩa mendaga tũderive na tũcenjie cukuru tũkĩmĩcenjia kuma hau ngĩkorwo na interest ya politics soso itwarĩ ĩkanjũra back then in the eras of Moi nĩguo so I guess kwenda gwakwa politics nĩ nĩwagaire kuma thakame-inĩ ya coco kwenda politics nĩguo na harĩ arĩ wa ng'endo arahurũka ũhoro thank you kũringana na andũ nĩ magwĩtĩkĩrie hĩndĩ ĩyo wakoragwo ũkĩhũrana gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa mathako hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria tondũ we nĩ magwĩtĩkĩrie gwĩtao Muruko wa Wanjiru Wanjiru no Muruko wa Wanjiru nĩ mwanake mũnini mũno wĩna kĩoneki kĩngĩcenjia bũrũri to Sigona tu ingĩenda gũcenjia no nyende gũcenjia nginya bũrũri tondũ he ũndũ ũmwe njugaga o mũthenya tũrarũa corruption day in day out sisi youths rĩu nĩ tũrĩarĩziĩte atĩ tũkuona mbia nyingĩ cingĩcenjia mĩtũrĩre ya Kenya ingĩ na nĩkĩo ũngĩtuĩria thaa ici kwĩna youth ingĩ ona mena mĩaka twendi maraiga no nginya iria marũgamĩte KMCA ndĩna mũrata wakwa Juja arenda gĩtĩ kĩa MP nĩ rika rĩakwa nĩ kuona nĩ mĩake nĩ ĩikarĩte thĩ akona
ona ithue anake no tukoro party ya thirikari niguo tumithondeke niguo tuthondeke rucio na rucio ro wasi ngai ringi ciguka niguo toni ni remo ni jikara gogo gakona ki yagi yuria agiko generation ya rikari ya kwa ni turarara ni ka thirikari ni ratu ihuriria e generation ya si na si ya kwa makai gate ruho ni ho turenda kurora na tuhagarure thank you tukirora horo wigi mwana wa sigona niki gutu mawiciri ukoro kihurane ituwa kia mc mwana wa sigona tondu kura eno ri mutongori ure wiho kwa hinda riri niki gutu mawiciri ukoro kihurane na mwana ucio wa sigona nae wa mbere mca etago nafta ngui ni murada wako no kiria gituma ngiende nyende kurwira gitegia sigona utongoria wa sigona ungithoma poster yako hena slogan itana the game changer turenda gucenjia korea maudu mekago tondu ru maigire twathondeka bara ni uguo twathondeka cukuru ni uguo ukariganirwo hena muyuthi wi hau 90% aingi aria njuu ya ratakwa tukonao kerwa they have degrees ni andu athomu no matire mona kanya ga that open chance between them na government uria mangi negotiate government itwike ya kumateithi na yuthi iteithie government that is one motive nyenda guteithia yuthi aria meho tone jo ige ya me adomu ne boy for example ya de na murata we na degree no atinda ga ikarete kabe aga ku era de na idea wa ige ya bibera no ka mura to apply loan no do wa bere ya to raira ta de uri aro ni ora dio e hata ito lead mona kya mona ni ta ni ge ku tiru ta ko mo da mo ro ore de na uzo ore ge ne ti ogwa kana mo sigari di na hado haji ku to ge na channel jaga ya da apply loan ne gohota ku access ite uti dagi ti o title deed mu mono motore da uta tse jeti we have talents jugane de mo daki wa mo fira ni da ki te aku he ginya premier league no he mo daki da ti gire na hau de that is another kaka ne go koro e ge go tri facilities ya go daki na mo fira I have one ni magi magi donega ina medere ko hoera na madure mca ena kiona ki ya sigona kure kure sigona he hi torno go horogi madaka kana mufira wana daka mufira hi he timu mo kiuga kana ngi ngi gweta wana koro gita kira mwana wa sigona sigona ne da kire kira fimeta go kero united na kire ho ginyo mo kero ru ne ne tora kire ho kire ho ginyo mo di tore na changes tukia batera tukisajire twa tukie ta sigona hopefully ne to go fund on county government tukithie through the processes ya go fund to tia fadi ege tu ge pu ege bi dira uto step down hani ni do ne ge to soke kero la isi ru tu foundation ya uro da ka kira fu ready do na ne tra hit ron ko vita gen mo ga dia raiga mala ko ma be ma ro ma be ma ro ne ne ve ga u ko ru tu ge kira ma do mare mara ko magitari dio sa io se no akuru ga kire ki okore a muro ni tra cross ke ria na muruku wa wajiro kuma ko ria mwana wa sigo na ward hena muro ra ko ra ke jira ngu ge ne mo na reto magret mo ya ra ga looking sharp kuzo ni agora ni ngoi a thank you muno makiria sigona sigona ina imatora maigana na ni mareku sigona twena matora ta kerwa twena ngorio ditu twena doma twena kanyanjara twena deri ni matora ya free day na ruwe ni ugere ti ukoro gikinyira thi othe nyu wa matora kana ni njire ri kurakoro gikibu ukihuthira ni getha gukinyira ati o mundu ari itura ni urakoro kimukinyira na njire ri agiri ni njire ya matora mo mole niye go he group grago nayo twitaga Morocco foundation ya me miro after niye tone ni lame founded maye twikaga charity ko go ni ito o matora ne mafire tere modu re to Morocco in a positive way to do maita maye twikaga charity tutidiaga kweka campaign tudiaga gutaidia family yore ando taidio KCSE ya kiabia I managed to go itora ngodiro kama tora ngodiro kama tora na mono makile madukuru ni kama dukuru na aire yetu ne toma heire sanitary towels okay imwana to tire toma nya to je maheke no ne toma ri ie kemera motore ni ri bana gokoja itora ne re fire the American say they proud ne hote ta ku 65% okay utegio ukoretwo kiruta kana ni hidiri ino rakurigo kenjiriria gukorokere ugi wi na itanyere kuhuranira MC kana ni ukoretwo ugiteithiri itura ureto guo to itura tu goreto ugiteithiri ona machu dreso ureto guo
kuma tena de mwana munini menya de to kuheana to an extent ni heana na ni gati go itari kuligo ko di ku ga dere ka charity at to non treda ke kia MCA dere ka charity to we go ne ako ne nya de to ta ida ni na ne nya de to ku ni adu to ti heana ga ne go koro tu ina sio to heana ga to ni to menya ga ore mundu igu ga ta ko go no nya de go correct out to ti re ka charity ni odwa Eki uriye nyenda akuria mundu wothe urakorwa kirugoma na mundu wothe ukoragwa akihuthira njira ya guteithia tucio guteithia ni uru no kiri gikone atiriri muruko muthenya wa muthe ciuria maita meri wanjiku angiguthura wanjiku acikona agiguthura hihi ni ukwandandura njira ciaku cia guteithio na kiuria giakeri ni atiriri hihi mangia gucagura ri no guthii na mbere kumateithia kinyambia na kiwambihia thutha mangiaga kunjagura kana no ndimateithie au bereni ndako era heya na ngani gukoro bethe ini wako ku heya do bethe ini wako de rute ile na thais dire gete dire gete ya ni magi ga moro moro MC no ni gete ureta no ni gete dereta na thais ni ote ta ku mate idi ku ko magi thura we are hoping magi thura by 2022 neto gukoro na sigona educational fund sigona educational fund ne tosaria donors neguo hote kuadabro uteithio wako ngoka kuri wega tugacariciana tukahota gucithomithia muciari ategothi ne kana school fees ngucire hena ritara nyita muruko ndarĩria atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũyũ endio ũkoretwo wĩ naguo wa gũkorwo ũgĩteithia ndiraigua andũ gũthurwo no kũngĩthiĩ ũrĩa gũthiaga rĩngĩ andũ mauge marenda mũndũ ũngĩ wĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũteithia niĩ no ngũthiĩ na mbere kũmateithia ndũĩ na bado ũthiĩ ũguo tige ndigũthiĩ ũguo ndige okay ngũthiĩ ona mbere kũmateithia thengiũ tũkorwo tũkĩrũga maũndũ mangĩ mũrũku ũhoro wĩgiĩ kĩng'ũki gĩa covid-19 bũrũri wothe nĩ ũhutĩtio mũno makĩria nĩ covid-19 hihi ta mũtongoria wa mũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ ũrakorwo ũgĩteithĩrĩria aikari a cigona nĩgetha gũkorwo makĩrũa na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa covid-19 kondũ tondũ ũhoro ũyũ wĩingĩrĩte nginya matũũra-inĩ maitũ kĩnjuge covid nĩ ĩtũhutĩtie ona nĩ personal nĩ ĩmũhutia maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka mbere-inĩ ithuĩ tũraigaga covid nĩ ya Nairobi na Mombatha kũrĩa icagi-inĩ nĩguo tũraigaga rĩu yũkĩte nginya icagi-inĩ rĩu kũrĩa icagi-inĩ ona ngwĩciria nĩ maramĩbiri tondũ last week tũrathikire mũndũ the other week twathikire andũ tana ũcio onao nĩ maramĩbiri no rĩu kĩrĩa twarĩrĩirwo kĩrĩa mũno ndĩramera nĩ tũbuatei ũrĩa thirikari ĩratwĩra tũtige kuona thirikari tondũ nĩ yatwĩra athagia mũbira mothe mũikare mũciĩ mũtige gũthaka mũbira tarĩ ithuĩ thirikari ĩraherithia and on that side no nyenda gũ challenge government o bado ĩgĩtũhingagĩra ndĩmĩ challenge nĩ aingĩ itua rĩa tuge ta covid nĩ ratũhinyĩrĩria nĩ youth thirika rĩakwa ma DJ ma MC andũ akuru gatanie tũrĩa hinyĩrĩrie nĩ gũkorwo events yothe nĩ cirakanjirwo hau ga challenge thirikari ngamĩũri nĩ kũrĩ kĩndũ youth office magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya mũgathe nĩ agũka kwaria ũndũ wĩiganie na youth maka involve youth ingĩ nĩguo tũtige kũnegena tondũ mbia cikoragwo kuo cia kũgĩa youth no rĩu rĩ mbia ici youth ndĩcionaga gĩtũmi nĩkĩ cikinyaga kũrĩa wa apply ũrĩa ngwĩrire ũgathiĩ ũgetio title deed ngũruta gũthaitwo ndini mũcirĩ tũgĩcokereria mũrũku ndenda tũikĩri ũhoro nini nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩyo ya mbeũ njĩthĩ na kũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoragwo ikĩrekereria kwa ndagĩka ĩmwe ona ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ tũrona nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩikũrũkĩte nginya icagi-inĩ na wakorwo no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria kĩũria nĩ thirikari kana nĩ Wanjiku no twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria kĩũria Wanjiku nyo kokira rito gicokereria tira muruko wa wanjiru ni thank you muno Rosemary Mura raja that is our young leaders we need you see as you need waku tukirie orohanini ni tuko tugicokereria twi theini wa tafari ya gucokuria tuko tukimurika horo wigie uteti guko furori na muno makiria twi mkuria mwana wa cigona wa na ni gutura ko tukimurika na muruko wa wanjiru ura rakorwa kihura na gituo kia MCA mwana ucio tukirie orohanini tuko tugicokereria
ugima mwega wa mwere nekirathimo na kore aige mwona kakaya gutangihoteka keka ni uria mahinyiririo ni mwere nore u king'uki gia COVID-19 nigitumite andu aige mataukirwo makiria uhoro wigie ugima mwega wa mwere we bata makiria no ndukagie ndaha huringi ni amu ithue TNS twina kihonia giaku TNS ni tukurigagiriria mirimu ta BP ni blood pressure diabetes niguo murimu wa sukari arthritis kana mirimu ya marungo infertility kana thina wa kwaga ciana obesity a cancer na ege mege oho twina dawa cia immunity cia ko detox na cia kuhe mahinde hinya kana calcium raid dawa cito ni natural na citire side effect ni twambaga guguthima kana check up oho ndukariganirwo twina offer na marihi maito ni mabacirire TNS turi ahitukie ni ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri na ruhonge rwa pharmacy and poisons board kwa uhoro makiria tucere ruhonge ni rwa TNS Westright na Boy House second floor room number 39 Kanawaria na Joyce kugerera 0722710855 TNS tuwekuo niodo wa kugashirithia ogima waku wa mwiri Hasana Sanctuary ni githunu kana gitara gia kwihithwo ni mundu owothe wina wagagu kana wagoku wa meciria na ni undu wa mathina ta ma depression stress unyi wa njohi gukirukia na dawa ingi cia kuhotomia meciria ona mundu ukwenda kuhurukia meciria thutha wa miang'o miingi ya o muthenya tuhuthagira njira ngurani ta transformation coaching recreational therapy family therapy addiction intervention trauma management na ingi nyingi tukorapo handu hetagwo Mugumo Drive of Kiambu Committee Road aranirie na ithuĩ kugerera na basi tucia thimũ nĩcio 0723222224 kana email ito nĩyo hasanasanctuary@gmail.com kana Facebook page ito nĩyo Hasana Sanctuary rũrenda-inĩ rwitũ nĩ rwo www.hasanasanctuary.com Hasana Sanctuary, a fountain of peace for the troubled mind. Tosokereria orege thini watafarira ya gucoboria na turako tukirunga uhoro wigie uteti bururi-ini muthenya umuthi ndina njamba ndina mbeu njithi ndina mwanake na ni mutongoria uria arakorwo akihurania gituro kia MCA kuria mwena wa Cigona twina muruku wa Wanjiru niwe turakorwo tukirunga nake maria marakorwo makihanika bururi-ini tutanareke gitina kia mbere tuma kwenu tuma mwena wa Cigona niguo tugukorwo tukiaririria tondu nikuo arakorwo akihurania gituro kia MCA ndina mbere gukorwo gitwandikira thank you muno Jose Dirago ndiro gukorwo gitwandikira akorwo akinjira congratulations my brother ugwe brother ake hena mundu retwo Monique M imuge imuje kindu takiu rajira team strong muruko wa Wanjiru thank you muno makiria ni ndo waku era akorwo gitwandikira Suzi Su asanti sana anakorwo akiuga muruko congratulations all the best ko tugithie na mbere heki uri gukuretie ohoro wigie no togire gukorwo tukiuria na kiuri giki ngoro ngigucokera ki origi turakorwo tukiona murimu ni urakoretwo wambatirite na njira nene muno makiria nginya kuria icigo-ini kuria icagi-ini na nikio turakorwo tukiona mwathe Uhuru Kenyatta akiikira mihingo miena itiganite na muno makiria thiini wa kaunti ithano kiuri kia mbere kiuma no twagirire gukorwo tukiuria ciuria kuona ati murimu ni urakoretwo wambatirite na njira nene muno makiria kigucokeria kiuria kiu na njira igiri wa mbere no tombe tumbire ithuĩ twĩtagwa na injini nĩtagwa njiko wa kawaida niĩ hingĩirwo kaunti icio ithano niĩ njĩrĩtwo ndikambe gũthika mita niĩ njĩrĩtwo nyambe njikare mũciĩ ngorwo na ũhote no rĩu ũkoraga maita maingĩ kũndũ kũrĩa kwĩna mĩgĩko ĩkĩrĩtwo niĩ wanjikwa wa kawaida no ndĩrenda kũrũga thiĩ kaunti ya Mũrang'a nĩ ndagĩthiĩ itarĩ na mũrimũ nĩ ndarũga kaunti ya Mũrang'a nĩ twacemania na mũndũ wĩna mũrimũ ngũcokiko ngũcokigwo okorwo gĩcagi-inĩ Cigona nĩguo njũke tuonane na andũ a Cigona twarĩ andũ ta ikũmi
hau tutiagirirwo kuria thirikari kindu kia mbere magirirwo mamenya thirikari ni guturagirira aturagira ni gutugitira koguo we ni uranyita mbaru mitaratara iyo mitaratara iyo ndiramenyita mbaru tiga angikorwo hena mugika muthigari ucio ni atige kuheo hongo niguo ni thii Murang'a ni ndige kumuhe hongo niguo thii Naikuru angikorwo merĩtwo muikari wa Nairobi ndagakire athi kaunti ĩngĩ rĩ tutikĩrũmĩrĩre ũguo tũũthiĩ to o rĩrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga maũndũ marĩa thirikari ĩratũkania noguo mũrimũ ũyũ ũraingĩha gũcoki back then hingo ĩrĩa matwĩrire hũthĩra sanitizer mwĩthambei moko andũ methambaga moko mũrimũ ũyũ ndwatheremaga ũguo mũno no thikũ ici rĩ wanjikũ wa kawaida niĩ rĩ njĩkĩraga maski ndona mũthigari mũrimũ no ũkwenderea gũkorwo kuo no tũbuataire ũrĩa thirikari ĩratwĩra ona tũkiugaga ũguo nĩ areka ũru nĩ kũhinga rĩ ye nĩ mũtongoria twagĩtu kwa ithuothe rĩ egwathagwo nĩguo kũringana nawe ndĩenda ũtaarĩrie wega mũno makĩria andũ acio ona tiga kũmahe sanitary pads na kĩrĩa rĩ nĩ ũramateithia nĩ atĩa mũrakorwo mũgĩka nĩgetha kũmateithĩrĩria mũno makĩria nginya andũ arĩa akũrũ me wandi-inĩ ĩno ya cigona kuona atĩ mũrimũ ũyũ ndũrakorwo ũgĩtherema thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa cigona ona to ti cigona ona gĩkũyũ ngwĩciria cigona rũru rwa gĩkũyũ nĩ atĩa we ũreka ta mũtongoria ũteithĩrĩria handũ-inĩ hau hakorwo na mbara thĩinĩ wa mbara ya mũrimũ wa COVID-19 njuge handũ hakorwo na mbara ĩyo ya COVID especially to the elderly nĩ tũrona nĩo marakorwo mahutĩtio mũno nĩ mũrimũ ũyũ na marahutio nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mwana wake ndirabuata mawatho ma thirikari kũmenya mũciari mũkũrũ eroikare mũciĩ ikaraga mũciĩ tondũ rĩu tũngĩkĩoya cũcũ wĩna mĩaka 70 ndeimĩra bara ndethiĩ wĩra akoragwo erĩgĩrĩire mũrũkũ mwanake wakwa rĩ nĩ egũka nĩ ekũndehera mũ koguo ndaingiumagĩra mũno ndaimagĩra mũno koguo ikinya rĩrĩa rĩu tũregeri kuoya thaa ici twĩna yuthi ya kuma cigona wod tũrageri kũ identify mĩciĩ the elderly arĩa arũaru na akũrũ tũrenda kũmabangĩra a feeding program ĩrĩa tũrĩmaheaga irio nĩguo matige gũkorwo in touch makiumagĩra mũno apart from that twĩna project the guest may road in by next month hopefully ndo gotho maybe tũrenda gwĩkĩra maĩ ma gwĩthambĩra moko kĩarwane harĩ thoko twĩkĩre maĩ na kũguo gũtirarĩ maĩ mekĩrirwo matiĩkĩrirwo icigo ciothe nĩ wekĩrire nĩ MCA ma thamanda nĩ kũrĩ no he icigo imwe atahutĩtie nĩ tũkoretwo in talks nake tuone ũrĩa tũngĩkoguo nĩ mũno nĩ mũrutaga wĩra nĩ tũrutaga wĩra hamwe nake nĩ tũkũrora ũhoro irio ũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatatũ thiĩ na mbere nĩ tũrutaga wĩra mũno nake nĩ tũkoretwo in talks ũrĩa kũndũ kũmwe gũtekĩrirwo maĩ tũngĩkorwo twĩkĩre maĩ nĩguo andũ mahote gwĩthamba moko ũcio nĩ ũndũ wa mbere nĩ twaragia nake nayo tũkũhope nĩ tũkũwaka very fast twĩkĩre maĩ taũni iria citahutĩtie citarĩ na maĩ wa kerĩ nĩ tũkũgeri bado gũka na project ya sanitizers tũgeri kũ distribute matũra onokorwo no kũu matuka-inĩ tũgeri every station hena handũ ha gwĩthambĩra moko koguo nĩ kuga nĩ mũkwanjĩrĩria koguo tirakoretwo ciheanĩtwo kana ũrenda kuga atĩa citirakoretwo ciĩho kĩrĩa tũrekaga niĩ ndĩna nduka yakwa nĩ ndĩramĩka gĩcua hena maĩ na thabuni o mũikarĩre wothe wakerwo nduka-inĩ yake nĩguo harĩ na rĩu kwaga kũheanwo kwa indo ici rĩ nũ tũngĩũria kĩũria nĩ mũtongoria ũrĩa wĩho MCA kana nĩ MP kana nũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria kĩũria kĩa angĩkorwo indo ici citirĩ ciaheanwo nginya ihinda rĩrĩ wĩcirie ũguo no tũrogereirie mwena wa county government okay koguo county government ya Kiambu nĩyo nĩĩkomeire matũ ĩkomeire ndikuga nĩ ĩkomeire tondũ matũra mamwe ma cigona kwĩna project icio cirarancia maĩ ndikuga nĩ ĩkomereire nguga niĩ mokĩre hanini mendere tondũ nĩ maambiri project magĩcoka makĩrelax rĩu nguga mokĩre makinye maĩ ta kerwa ndũma kanyanjara kũrio nditũ gũkona maĩ nĩguo tũkiuma na mau tũgakorwo tũkĩhoka mũikari wothe wa cigona na to cigona kũrĩa guothe mũndũ wothe aratwĩrorera mũndũ wothe nĩ egitĩre na aikare na njĩra ĩrĩa tũna mĩtaratara ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrwo tondũ mĩtaratara ĩno ti ya thirikari nĩona ithuĩ tũrona twĩna social distance thengiũ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere kũrĩa mwena wa cigona ũngĩtaarĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere
diwa na bere sibona na onde ni ha ko ge ge ha ri tumi ore mori moto de kagira ri form ha re kya dani ya kaga excellent very good ni ha ko no juge daisi kuringana na ya to re 2017 daisi 2020 ni to create 2021 ko ni ha ko gire ti de mc ore we ku no de moye 75 ne mai mai me ku sibona ko gona kyo da mai 75% na ai kro mo ma mo de me ku le wendi uru ko sio we no tiga nu ko kire hedi ni wa wodi si si asibona kana wodi no ya sibona ni de a ke a to ke li horo we die o di wa na bere ni de da ko me genia iga na to no ne gori na ni ni je de ke tie to bi ya ni ge si ge se ji aforo ri na gometa gometa tiga si ya go ni di ti meta ga corruption de metaga robbery, de metaga theft, toni ku ya maiyaga. Kogo tokyo ta ku access BAC siyo de, si so ke ward level. Ne kuga ward level da isi, gotiri itura liagi roko kore kina gana, etiri na fara ya arami. Ozi yone odo abe. Gotiri itura liagi roko kore kiuga, etira kini rone edi itima. Gotiri itura liagi roko kore kiuga, mwana wako wa dada omile, toda nitoa ire bia. Kuga, bias yeku siya national government na county government basis igyo kaneku gan tre hota raku ya ruto na tukama he basa re ni je ukiro ari amara he ago au dere ne tu ya ga ruto to to na foundation ere ta sibona educational fund haya tu reza ra ya dona na sponsor ma ukau tu domi dere siya nasi maodo ne maike mare ni je na kuma seji ma sibona odo si ogye ni ohoro we hi talent na ho gya ri ohoro wa talent nya be ge thi mundu ita go rockstar muri wa brai ne actor adha ka gira ku sibona ni acta gi ko go twena talent na mo to ge to ge gala talent ni ge the more you dia wito matri wa to kire ya ki go for example taruni igiuga ne go ya yu diere juwe ma lo de ka to ne mo to to je kire ta go ko deme era to de ka gira ito nya mo to to mo sie to ko employ ya doiga na wa bere to kwa batu higure kirathi andu moke mathoni thio tuthondeka wa kere to so tatu employer do ndera kugate haria to kinyete da izire to gero corona home company projects ati ni muruko ni we kuruga keki ko ni muruko gya bi kuruga keki ne nyadeke yuthi age ikomi a kuruga na joke nyadeke age ikomi a gutwara ga keki si matuka ine ndera beka makela ne wandeka nego ne me kuga utire wea demo ni guthie GMO experience ya kuruga keki ikinyari ya kwa leo ni yogi kwa ni kiba yako for example tu ya nake na ibozi yore heki duwe uzo odeka na ke tu gemo he funds ahote ku develop ya ke kono ni takaboni ya musi for example tu ya niwe ko brandi ko gaisi tomo facilitate tomo ure ya masi ni yako brand tomo he channel abra di ko besi ya ke kuri ya rienda gia tuko muhigure leo ya de kia doge tuwe o wiki tuko atakuwa de katana kia sebe ni tamawe la ina maito mwana ka utoko yudhi matiri enege na alo kile vea yudhi matiri kara ka kambi magia tele na uke atito aduwe MCA umago lele sahi mo yudhi usi kona newe lugu wale kura giwe kwa MCA kwa lwe na odutrela la tokuli ito wala hito hii iwe ni ukura wana kanyaka wako kuru wakia na nilie na beujithi mweno lea wasi kona kumahe kumathikiriria na kuthikiriria maundu maria mena wona maundu maria mangenda gukorwo magikiwa aya njuge kabla covid ro uhuru watu hete regulations isio sia ado 15 yo musamani ne goreto na mesamani yo ne goreto na mesamani na ada kia mufigira ne goreto na mesamani na ado sio ko act ne goreto na mesamani na ana kia sio mado de kato ya mututu na tukaho ta guikara thi tukaho ta gucoka neria na tukaho ta kurani esi uria iria singi toma tukore be it financially kana mentally na socially to mone mo modu tred thank you we ta mwana kina pe uje de
ukienda kuingira kana really urakorwo kienda kuingira thini yo watoguria andu na korwo kiweta andu hei atumia hihi mako andu aya maya na miake miko meke ukira maroya undu uyu waku wa korwo kihuranira gituo ke MC na njire ri aya juge atumia no categoria ikoragwo youth and women nikyo dawo ta atumia tono wa uje be uje ro ndawo ta atumia atumia na watutiriganeiro neyo nego korwo atumia makona grupu isimadia go have for example magadi grupu magasagana makagora hama magasagana makagora kindu kingi ithu tu ni de tamubu de ta MC ijota koma ikwi mena hama ya ukoborini gama ikwi tonight such that three stones moka ukobora hama mena event kerwale matikalu taite na hiyo fi matikaru taite remu mogo kasibo na mu ite isio kuma kwa tumi asi mo na maoro maria to kwa to kirora apart from that ture naftari ni tura binake ni area si gloria ugo aku thoko si bona e on process e yes engineer ni arare sai kuona ore gya ku e tu atumi asi to gya ka thoko gukoro gutire kindu gya kwendia ina ni data moroko igemera tunyita nei atumi e komie tukobore mugunda handwe turime turime nyeni spinach thoko itu tugacitwara thoko na twarimo ugo tutire citwaraga tu thoko ya kerwa hena wagiye hena thoko ya gikuyu ni irahingurio koguo o ũrĩa tũrathi tũgũthiĩ tũinvolvĩte andũ amwe nĩ tũrime angĩ tũrĩithie ngũkũ tũgakorwo yani cigona tũtuĩkĩte nĩ ithuĩ producer aindo nyingĩ so far iria cirema cigona thengio tukorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ kũringana nawe ũgĩtarĩria atĩa ũrĩa wonete mbeũ njĩthĩ makĩingĩra thĩiniĩ wa ũtongoria na ũrĩa na hau gabere matakoretwo marĩ mũno thĩiniĩ wa ũtongoria kwa ihinda rĩrĩ tũrakorwo tũkĩona nĩ andũ aingĩ na nĩkũkoretwo uga kwa ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria gũkorwo magĩetha iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩtarĩria atĩa ingĩtarĩria rĩu ndemete COVID-19 pandemic nĩ ĩratũthomithirie maũndũ maingĩ mũno nĩratũthomithirie nĩ kũrĩ mbia cingĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ nĩratũthomithirie nĩ kũrĩ mbia tiga cithiaga cikahũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ nĩratũthomithirie nĩ kũrĩ mbia tiga ciiyagwo hakwa tha ici ingiuga moyuthi wothe wĩ rika rĩakwa ũrenda kũrũgama gĩtĩ ararũgama gĩtĩ ena meciria ma gũcenji itũra rĩake ararũgama gĩtĩ ena meciria ma gũcenji kauntĩ yake na bũrũri wĩ wothe ingĩmi ngĩthania na hau gabere tũtirakoragwo na youth ingĩ marenda itĩ reason being tondũ rĩu ndaiganaine ndĩrarũgama ndĩ mũrũkũ mekuga ũcio nĩ mwanake mũnini ndangĩhota gũtũtetera ũrĩa tũrenda no rĩu thaa ici ũngĩrora ona anake acio nini dismani wa kuma ting'ang'a nĩ rika rĩakwa arenda MCA nĩ tondũ nĩ onete kwĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo mbia ciĩkuo tiga ciũkaga haha gatagatĩ-inĩ cikorĩa koguo ngwĩciria nĩ thaa ici nĩguo yuthi aingĩ tũranete atĩ mũndũ no eke ũndũ ũtuĩke wa gũcenjia itũra ngwĩciria tũgĩcokereria rĩu tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũteti wothe bũrũri-inĩ kwa ndagĩka ĩmwe ndenda ũnjĩre kwĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ tume ũhoro wĩgiĩ cigona tũingĩre ũhoro wĩgiĩ bũrũri wĩ wothe kwĩna ũhoro ũrathiĩ na mbere atĩ mwathe mũthuri ti Raila Odinga na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kwĩna ũhoteteku makorwo makĩnyitana woni waku nĩ ũrĩkũ woni wakwa ingiuga angĩkorwo ngai nĩ aigĩte nĩ gũgũkorwo ũguo thengio ũcio nĩ woni wa mũrũkũ tũĩkĩrie oro hanini o rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgakorwo tũkĩrunga na mũrũkũ wa Wanjiru wa kuma mwena wa cigona rejira Wanjiru asanti sana Johni Mungai kanjĩra ngeithie mũrũkũ tũĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria
maudu ni mashokere hili na kuku igitira kumana murimu wa COVID-19 nukatuika mutugo. Nikeithi Royal Square turagu itira mweke na spesi jiganu ya kuiga fiashara ya kunyoba ineito. Nyoba ya Royal Square ili farafarini ya Gong Road kurigania na Prestige Greenhouse na Adam Arcade. Royal Square ni rafiva wa visitor spa, beauty parlor, sako, gym, supermarket, boutique, dukasi ya wedi ya wadhimu, thifitari, inyudhi, salon, restaurant na fiashara genyige. Nyoba ya Royal Square ili farafarini. Ugitari ni muga ashiridhia, tuina parking, kurena lift, mai, dhithima, backup ya generator, na marihima ito ni mafashirire. Hao horo makiria arandiria na idwe kugerera thimu sitonisio kifogo mugwaja igire igire mugwaja mugwaja idhatu inya inyanya keda. Royal Square Gong Road nyumba ya wafishi yaku ya kuihokeka. Hasana Sanctuary ni githunuka na gitaragia kuehithuwa ni mudu wa wothe wina waga aguka na wago kuwa mesiria na nyodo wa madhina tama depression, stress, unyi wa johi kukirukia na dawa igesi ya kuotomia mesiria ona mudu kweda kuhurukia mesiria dhudhuwa miangu migia o mudhenya. Thutha kirajira gura ni ta transformation coaching, recreational therapy, family therapy, addiction intervention, trauma management na genyige. Tukorako hadu heta kwa Mugumo Drive off Kiambu Committee Road. Aranidia na hivyo kwera na basi tosia dhimonesio. Kifugo mguwaja igere idhato, igere igere, igere igere mguwaja inya. Kana email ito niyo hasanasanctuary@gmail.com. Kana Facebook page ito niyo Hasana Sanctuary. Rureda iniru ito niru www.hasanasanctuary.com. Hasana Sanctuary, a fountain of peace for the troubled mind. Orege thini wa tafarira ya gucomburia muthenya wa muthe dide ya sejeri tore kwa nijoro gishini tuna muruku wa jiro kuma mwena wa sigona ward niwe turakorwo twi nake muthenya wa muthe turakorwo tukirunga nake mare marakorwo magithina mbere thini wa kiharo giyoteti tuko tugithina mbere na direct to rikana na utwandikire twi live thini wa Facebook na tuko tugithoma ndumireri ya ku murugo he ndo kugite tuko tugithina mbere horo wigie kunyitana kwa munini wa mutokuria wa fururi Dr. William Ruto na muthuri ti Raila Odinga wakorwo ukiuga ati aigro gai niguo gwite gutuike niguo gutuika kugo we ni uko kinyita baru ando eri makinyitana makinyitana yado igiuga tuge na umanyitane for example maranyitana mena gitumi tani wa na maranyitana makienda gukorwo na hygiene in politics. Hygiene, I guess, no juge ni utheru thini wa kiharo gia siasa. Niguo. Because maita maingi Kenya iyo niyo twagaga. Twagaga hygiene in politics. Hygiene in politics gigeri kumi break down. Ni ati niye muru kuigiwa nidiraru ama. Hegu kogi, agbi kuga muru kudagi lukuru ama arehe tari bara areda kurehe. Niguo. Gatagate vitu na wajiko. Yuga hygiene, toge utukone yo hygiene. Kogu umakini itaneri. Tokone marona ithu tungeni itana siasa cia Kenya no sikoro no theru adwa ni kana mbani tani tarege ya mwaka ino wa 2000 na mugwaja ni ukona ta hau korona otiganu orege kuona adwa ya matia korilo magithi handu hanene magitigithu kani o mundu agithina kia magiake niki automatico ida rere ya tino manyitane mathoreke kia makimwe no gutwika undu ndu rakinyanirio niki gutumau uge ati ni makoro ni gukoro kwino haruruku Tuso kia higuwa maani itanile, tutuye maani itanile niki. Uzi yonyodo wa jumatowe daisi. Niku. Ona daisi tutuye maagini itana niki. Na niki oda higa to koro maagini itana, niku si yasa siya Kenya si korona hygiene. Si korona odheru. Si korona odheru wate ni moroko di gero gama, gurume, toni ureda gete. Wede u gero gama, urume moroko, to moroko ni ureda gete. Maani itahadu wa. Kwa hu, maybe kunyitana kwa omareda hygiene. Hygiene ni ati
for example Karozo Dakaru gama arume Ruto Ruto Dakaru gama na arume Karozo no angikorwo ngaiirite ni mekunyita wanikuri kuona uria ngira kurigana kurigana nawe wita mutongoria no urona tangi korwo aki aki agi kiuga igirare we reke nie ngume thutha no urona tangi riu tangi herera uri ungi kuona aeri muthuri ti Raila Odinga na muthuri ti Dr. William Ruto andu aeri mothe makoretwo makiruta wira kana makoretwo makihura kambeini cia gukorwo mari makiura giturwa giki thutha wa mutongoria wa bururi Mwai Kibaki Kenyatta gukorwo akihera giti-ini hihi ni urona ta he mundu hari aeri ungieherera uri ungi auge we murugu handu ha njoro gigicindi-ini we tongoria ri we ngume thutha o njuge ni haritu no oh. No he no hote tu kwa kujita na ikon hari tu nekyo dai gate re abe wa gitumi kia bere ni da ya ko da me kujira ya for example to koro mare da siasa si ya Kenya si korona othe ani da ha ni ndra nita kunyita na ko ru ru re ha tu ti jota kuga ati ngani ani aga ti gera ku he no ati no hote te ku hari hari ati no hote ke ku to ru di ku na hasla tu ire de kari na hasla ne ire yo yaku ikumi na yaku ikumi yuko kwa kuwira hasla yaku ikumi ya botika mena yo haba uhele hongwe ziri no halitu kogwe yugiuga tumi eterele tumi 2020 December higuru unaigo to wako thumene ete manita na hatia manita na hatia nito kore tutukino keturole adhulia ya omudu walitari yake turole horo igie muni no mtoguri wa furi Dr. William Ruto niko kore tuo dakoretwo akioneka muno makiria na tariu ntoro akoretwo tukene mugathe Uhuru Kenyatta agithiruruka kurora mitaratara ire rakuru igithii na mbere uhoro wigie farafara nitoronete hede marai na muduri ti Raila Odinga na ni akoretwo akirite kuringana na we hihi ungiciria atia ni atia rakuru agibanga kuona ni akoretwo akirite muno makiria na tutigithie hanini muno tukorwo tugithie thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 undu wa mbere mugathe ni ngire ni ma minister make he mamwe ekuhe wira neguo twe Matiang'i for example ni turamonire makiuru ura kirima othe magithi kurora project iria cireko ni thirikari Uhuru ni amaheire wira nake Uhuru akiriganirwo ni ari munini wake uria agiriirwo kwa involve mawira-ini mau tokuga wewe munini wakwa ri ni ndakurugirira ndambi gutuma ma minister ri ona hau ena gathina tondå rä u må rå kå nä MCA no handå å ndå me PA wakwa ndamå rå gä rä ra ndathiä na kugä cari gå caria må ndå å ngä ndä må tå me wä ra na ndä na må ndå wakwa ndeithi wä ra å cio koguo ingiuga raira Ruto no gå ikara ikarä te tondå ä a nä akä rirwo we ndå gå thiaga ndå gå coka gå thiä kårora barabara Matiang'i no erirwo rä u rä ndakwä for example mugathe ena munini wake niwe deputy no handå ha mugathe atume Ruto gå thiä kurora project rä aimire agugire Ruto akä gä ra ma minister mona agä ra ma minister nä kuga atä rä rä niä rä u ndä ta munini wa må tongoria wa bå rå ri rä koguo kå ringana nawe gä tä gä kä kä a må nini wa må tongoria wa bå rå ri kwa ihinda rä rä gä tirä na wä ra å rä a nä kä agä irwo gä tä o ndararä kogonaizwo eta må nini wa president of which nä agä rä irwo ona angä korwo ena ambitions cia 2022 nä agä rä irwo gå korwo gä tä kiu gä ake kä heo gä tä o tå rore horo wä ngä kä ama kä rä a kä ranyitithanio na ciugo iria arahå thä ra må no makä ria horo wä ingä hasa kä ama kä a UDA nä tå rakoretwo tuonete kä ama gä kä gä thiä te na kä na arũmä rä ri aingä må no makä ria no kå ringana na ithurano iria cirakorirwo cigä kwo cia ithurano nini kä ama gä kä nä kä rathiä andå magacoka mwena wa kä ama kä a Jubilee Party nä kä kä rathiä na mbere kå ringana nawe nä andå marona rä u gå tirä na umithio thä inä wa kä ama kä a UDA makona Jubilee nä thä inä wa thirikari ka nä kä kä rathiä na mbere hena politics ikoragwo å guo å he for example na ithurano ici cirekirwo na å rä a roya gä tä Ford Kenya marara roya gä tä in Kenyan politics ikoragwo å guo UDA matirä macera na gå kå rågongo wa bå rå ri tå tuä re na gå kå central koguo gä tä kä rio na makä rå gamä må thå na matirä mathi gå cera ku ho harä ona hinya wa aikari acio kuu magarå rå ke meciria mathure UDA tondå kä ama gä kä rä nä ta mwana må geni harä o matikiå ä we no tå rä u å gwä ka gå kå central rä
ungimaiga Jubilee na UDA ni ukuona ni ukuona mugucanio koguo ni hako njuga with time UDA ni gukorwo ii bururi wothe na andu ni mokuona ihinda tari riku ihinda tari riku muruku ni kio ndakwira tugikinya December mwaka uyu thaici ni tugukorwo tumenyete riu ni kiama kiriku gikuo kingihota kurugamia mutongoria wa bururi ni kiama kingi kiriku gikuo kingiturehera mutongoria wa bururi thaici ni tene kwambikuriti ati Ruto ni arateire giti na gukorwo gukorwo for example gucokia Mombatha Mombatha ni moire giti ni gukorwo Ruto ni athiite tua muno Mombatha na andu makareherwo kiama kieru na magakinyitwo ugeni no na riu rugongo wa bururi ndari acera kuo koguo angicera kuo na igere ni ngurugamia MCA rugongo rwa bururi na njere kuo na njere andu kiama ni giki na ndimere kione kigia kiama ni giki hau deju wa nwa kare ya gete tukiroro horo wiki tuge tushoke dhuta hanini horo wiki kunyita nila kwa Ruto na Raila Odinga adoe kogethi hadu mahani tama nyita nila nikana Ruto ni akuletu wa kiuga atiriri no maruti dhani ya weira na Raila Odinga todo ode makora wana kilu hita kwa ajede mwe mwe dhote kakia magia ye fururi kishi kukia kata katu wa fururi hii no ikoro wiki kenyanyi hia onyita nili wakana kweta kwa kwe William Ruto kana ni kwa dadu kwa kwa dadu one no kinyihie kuringana maiguithania atie koguo nao ni wakwa ingiuga in one way or the other no kiarame na no gikundere kuringana niĩ ndĩ ta William Ruto na Raila Odinga tũiguana atĩ na nĩkĩo ndakwĩra maũndũ matho mothe tũkahota kũmathoma wega tuoka 2020 December to give me kwa mwaka ucio. Mhm. Ngone gutwa kwa tuthome ngo to kwa ucio wena. Ndete. Horo wigi muthuri ti Raila Odinga. Tura kuri utukiona ni hena kiama akalozo msio ka Moses Wetangula Musalia Mudavadi. All the ni marakuru makithondeka kitu kitu kile to One Kenya Alliance. Na nilikana ane kwa ni no horo wigi Raila Odinga akiuga wenda ake utakunyita mundu mbaru. Na ningi Kalonzo mucio kai korwa kiuga we ndarabatara kunyitwo baru ni mundu ni getha korwa kihuranira kituruo kia mutongoria wa bururi andu aya tukirora githurano kira kia hatukire ni mari kia makimwe kia ri na hinya muno makiria hihi akwa tukana kwa andu ayo eri dimete andu eri kana ciama ici cieri NASA ni kulingana na yora urona atia woni waku ni uriku hihi ni urona ta Raila Odinga agakorwo na hinya toria ari naguo githurano kire kihetuku kana agukorwo anyanyeti hinya na ririkana mwana wa Mombatha ni turakorwo tukiona Hassan Joho na muthuri Amason Kingi marakorwo makiuga ona maguthondeka kiama kiao na ririkana Joho ni araugire ni akorwo akirwa magitura kia mutongoria wa bururi woni waku ni uriku woni waku wa ni kuga ongirora Raila ni arari na sie mwana wa Mombatha Kalonzo wena sie mwana kwao kalabaini na 2017 mara kiama kile kimoe. Thaizi ile kura si yamo bada ni gaya ni zigaya neti. John ya reda gete. Raila ni reda gete. No the ni kiama kimoe. Hau kura runo ya si gaya ni already. Kogo ni hakone kuga. Thaizi to tiju gane to record 2017. Raila I am more strong. Ari strong ni gukorwo ni ahotete kunyika isigo imwe na imwe akanyita atongoria ku. Na makahota kumusariri kura kou maru zaizi itoki wafari Joho ni araru kama kura isi unesi araya na wakate wa Raila na Joho tuwa batero kwa kuru wafuru wali wapara nyaona akenea so kiri maratari maku gano kenya yaka wera utoka ni ara korona kia kiuru nige tuwa kiuru unuona kura isi unesi araya kuhu zaizi tuti kiuga Raila ni tole ya li 2017 tolu kura ni gesi yake ordine tuwa sigaya ni kuhu neo kuro kulingana na weo kuro anyi hiti mahinya make kena inyore ya linaguwa dhini wa mwaka wa gili gili kidhuru na kihetuku eo kuro onyi anyi hiti tonuru hiru kone kugaya na kwa kura mea kugaya ni mwadu mani kwa hiru kuro akirora nige dhalu wa kuro wakikinya nilikana aisha wakia hinyozio ni mwadu dhalu ogetu wakuga agiru kuro wakirora ni ha agiru kuro wakimati ya dogo nige dha kuonate hinyozio wake na wakuro wakisho wakirera wabere Raila hidwelea li opposition. He was a very strong man. Eh opposition leader. Tonyo ka ago to ira thirikari ira mufangiro no. Maru guthai zi ni ju ari kanywa aige arenda go soko opposition. One he okoro he no rito tondo guthai zi ni ta na benefit ya thirikari.
Kumbuya kusoka opposition ya uko ya hali. Kugo uwe kuigira dhini wa adhirikari kuligana na wani wako ni yodo wako liwa kitu kihana tolwa tola mwenye hiya dhini wa waki utati. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Kugo nukolo kinyita balu kana nwanyi tile balu uhoro wege kilo kita kuhanje kehidisi ya munga dhuru kinyata na mudu viti reka mudena. One, no juge 50% ni dasi mitire balu. Tolu, tuge ikuro kila na hirofi. Ego koro hiko siyo kwa koro wano maandamano wa maandamano. Kuku 50% ya gedi siya rejega. Eno ke 50% kuri gana nani. Watu vile ureda kure hela ni furu. Na wasi rehi yana 50% emu. 50% ino egeri. Tukere hela yu furu hile. Furu hile utiwadu wei. Uge tire atogoria ya agio ze. Umerele ule hale tukinyitere. Tureda kudoreke kiamaa. Kimo kiu tuitaka ham metaka hamshik nego furori poste bara alu wage ri ya do ri muge gode kadalu na wali na yo kuena do gi gi kenya tu ga vetu maka fi of 42 tribes Nigeria for example may of 500 na ne mota wi kara na dai no idu iru kenya to atu ya te nego dai wo ne ke ne ya do ere tu ogia ti ya to goria ya gi ne ti ya to goria kere ma we ti ya to goria wogo Mubada muitare ni mugere ule. Nema iduwa de tuwe notiganu. Wage siyasa. Nauru kwa lea tu kinyetere. MP wale muru na kikoyore. Keidani itu yedu. Furuli wote okoro imo. Nauru ya wage lile gedio keidio. Muki keidani ya tu mureika mureere. Nea nea kire hile dhari. Kulikana na weni ula koloki onata gedi shishiku korosi iyo muwe. Tu ikinya nila idura nage keidio keita. Kijuga yao, hono hali tu haa gedi. Todo ujirora MP mamwe mare ya makura kwa mrengo wa ODM. One marabiri kugari BBI mwaginagia hatuke. Obroti yoguo nemewe kaki yodo na masoke farafara. Hei gomara gia story isi yu. Kogo niye ya koi kijuga, tu ikinya gedi urano gedi isi otiko na tazi kukura. Kwa hida lili komu ze kuligana na weo kivati ya gaidisho si muweo kana itika leti ya nini kwe kana ni ina hinyamono makini komu ze stigeti ya nini sidira toru uge kama zafuku maliria maage dhani lile na makiugane maage ya dogo matu ire hamoe no hego trokire haragi ya nache ni eradira era mabwere kumodo arabi uwekashu uwerisi yake atari nore yogi nekuga isi uru chain ni taisi dire na mahi nyata mare yari na mahi uka kuhitha ni mbere Muruga mwaku wegi BBI uvita Murugu wa ajio Murugu wa ajio, sorry BBI ni ya biyara gia mwono mkoro wae tikuwa ndrami yada ne kuga agikoro mwaratu ira county ni siri onaga 35% kumatu tuwa sagura tuwe adu maha tukia BBI Dutugere riri tarere, utuheo 35% budget ino egirado. Ego utuko utukemenya, nema tuwa mehatuki yale 35% ino negoka. Nono utuelela no tutire na ajo. Kanini kegadari wale thoma budget, atuirele ukaunte mure yaga 35%. Ige tuwa mwere ili fukwene liliko. Lili ya tuwele ili toko lifuroli. Kwa uwe nea rojuga, Nekuwa rei ya itikire bibia ni tobe tuheo 35% wana tutari tuati referenda. Ngutu tumefiri. Ndiyo. Ngushile nido wa mahida kia goro gigidia ando ya liya tutore mara goro maki edode wa. Ena mudoe kuro kigo Monique's Team Strong Muruku wa Wajiru. Susan Suyo ni kudo mecha kiwa congrats all the best Muruku. Jose dira agora kuro kijira thanks Mr. Gishini. Oh, ndado mo message yaku. Na la kwa kiwa we believe we got la kwa ni etiketi tu wageri wa corona atogoria ethi na muruko ni kioneria kiega usiria manzi ni Jose Dirago Regina Wajiru akajira ngwire all the best Johnny wa Mugai arajira kaeko die no yete ati amuruko ni katwani ni roho hapo Regina Wajiru Aguga, thanks ma'am. Oh, no. Okay. You know, I don't know, mami. My brother. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. My sister is from Virginia. I'm going to go to the house. Vivian Washer. Thank you. Enna mudoiga na hasho mithiyo. My brother. Kwa ground.
got your back use ni maragwa ni makunyitete baru muno makiria na hajo ne ucio kukwira gaita wa rockstar mundu wa brand ah thank you muno makiria ala ko eno gureto we marita ma Facebook Faith Jetty ala ko akiga congrats to you all the best job ndi ndo ndo kwa hida ndi ndo amahida gwera wa ndo mrole kiwo ya kukia muiso ndi ni wa kamera no ya to cross kin kelita fara ito mo denya wa ngode haya wa bere ngo so pia gado ni tres cons ni ko ni ta mo de gro tu ni tereta na inyu ko ro ni siasa wa kere na ku era mo ikari ora wa si bona hale hale demo tu me mahoya ko tu me mahoya ko hoya gaya tu ike moyo 2022 ukaiga muru kwa wajiru ni aruwa miete MCA ukana ike si wona tuare na mesi tuwedi uga ke kafa uga ke si wona tuare na mwona kia waruwa miete MCA vita wa muru kwa wajiru santi sana thank you muno makiri ya muru ku ni uwe tikila uka na kitu kia fata muno makiri ya ni kuona we mwana kina ni wakoro ukieta kuigira dhini wato kuri kusie muru muno mwuyu itura akoro tukieta na gushidia ni uka hede geto kuto wako kataratu ni uwe uka ni uwe uka tukete reta ge uhoro wige utati nani geto joroge wage shini gushidia dide ase jiani tole ya kwa tafara ni uso oboli ya gauso kiri ya gado muno makiri ya we muno le duwe wa fata muno makiri ya ni uwe wakoro utara ni tena ibi kumare ya tu ajere atafara ito mwode nya wa mwode kujuga ayikono fatare kukana no koro kieda ukoro ugi ukadhe ini wa direct ito mwode nya wa mwode hale ya Facebook page ito tutomina message hau ito kutu gidoma na ito kuhuri na adhimu nge ito kutu kuhe kanya ukoro nawe ugi uka kwa liria ukoro wigi oteti koro kikwede na mwode nya mwega na gaya akura adhimu.